Kuringana na atumia ya gicigo kia ubunge gia Kandara nikio kihutitio na njira nene ni uthondeki na wendia wa njohi njuru, ndawa cia kurebia na kirira kiogomu kuri andu ethi matura-ini ta Gaicajiro, Ndiri-ini, Kagira, Kariti gatagati ka mangi. Na kuona yaugirwo mbune akandihonokaga, atumia aya maugite matigukira meroreire waganu ta ucio kinina njiarwa matura-ini. Tukita haha kugiriria njohi tondu ni nyaririte micii itu na ciana citu na ikanyarira nginya athuri itu. Riu ona nitugitwo ni kugwitwo kwega ti thogi na ti itara tondu tutiretwo coco tutiretwo mami, koguo nacio ni mithiru ciana citu ituikite igege ni undu wa njohi. Wakieha kuringana na atumia aya ni ati kwina atongoria guku Kandara maretha ite na makoretwo makihuthira andu ethi na njira ya kumagurira njohi na kumanyuithia muma wa kirira kiogomu. Ciana citu ni thukire biũ ni njohi na nituramenya ndira marendia njohi ino ri mamunyitite gicuri nigetha makabe biacara ciao. Turenda kuria atiriri tondu me hau uri na mahau uri makunyitite gicuri ri nenda maingire thirikari-ini nigetha mendie njohi ciana citu cithire. Ciana citu ni thiru biũ na riu tuku Murang'a County tukigeria kwaririria uhoro wa ciana citu. Uguo ciana citu cikoretwo ringi guthoma cigathi kaingirira maundu-ini ma mungiki. Riri mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua na uria waruaga na njohi ta ici munini wa president erigireirwo guku Kandara rucio, atumia aya maramuria ndakendekithirie muingi ahuraniri ta acio. Na ni turenda kwariria mutongoria witu gitungati gitu ti Rigathi wa Gachagua aturorere andu acio mararuga njohi irenderio ciana citu. Turenda andu acio amamurike na matige kumuma thutha na nigetha njohi ihote guthira kaunti ya Murang'a. Thikũ nini hituku icera-ini riao mwena wa Gaicajiro, komishina wa Kandara na utongoria wa kanitha onao ni morotire migendere ta iyo mwena ucio. Kuna wakati nimeletewa very good intelligence na tukaja kama team hapa Kagudoini na tulitoa pombe mingi sana, very many crates. Pombe imechanganywa kwa mandoo, ikachotwa na jug, ikajazwa kwa machupa, ikaokotwa vifuniko kwa soko, ikaoshwa, ikafunikwa. Tulikuwa tunazifunua hivi tu, kishika hivi unafungua na vidole. Ngiribotera Inooro TV kuma Kandara, muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira.